Makiri ma Kenya county ni ya Kisumu ni meyumiririe gutuga mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ide icheraria kemweno cio riria bereirie kiroko kia umuthi akiariria muingi ucio president Kenyatta ni ugire ya Kenya mari na kihoto gia gigatifa gucagura tongoria ria mekwenda na njira ya kihoto na waragania mategothingiririo ni mundu munajua tumeingia hii kipindi cha moto moto hii Na tukiwa tumeingia hii kipindi ya moto moto yangu ambaye nahimiza katika kila pahali ambapo nimeenda ni ya kwamba sisi zote tujue sisi ni wana Kenya, si ndio? Kila Mkenya ako na haki ya kupiga kura vile yapendavyo. Yangu tu ni kuwauliza na kuhimiza amani. Ona thegia ya gukorwo mutongoria wa Florida gutanyitwo kwariria muingi farafarainĩ wĩingĩ wa andũ arĩa mekwĩyumĩrĩtie ũcũngĩrĩire mũbango ũcio gũcenjio. Oho mũtongoria wa Florida nĩ oririe mbeũ njĩthĩ metheme na atongoria a gĩũteti arĩa maracogera muingĩ na gũtuthũra wagagu. Wacha wanasiasa wawaconvince kwa vitendo vyao, kwa maneno yao, lakini sio kuwauliza vijana, nyinyi mchukue mawe mupigane nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Sindio? Nyinyi musipigane kwa sababu ya mwanasiasa. Okaidi ni okau president ya shamanirie na atongoria kedi ni kuma mwena ucio arĩa meranĩire wĩruteri wao gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathingatwo mbere na thutha wa gĩthurano kĩnene. Na hatuna nchi ingine tutapotelea, si ni hii tu? Kwa hivyo tukiomba tuwe na amani, wananchi wapate nafasi ya kuchagua yule ambaye wanataka. Baada ya hiyo Kenya iendelee na tusonge mbele na maendeleo. Hamwe nari ya mekwe yumiretie gutunga president na governor wa Kisumu Jack Raguma uliotogeririe itemire rĩa thirikari nyitete gutigerera ria rĩrĩa rĩkũrĩte iria-inĩ rĩa Lake Victoria nĩ rĩaninwo. County ya Kisumu nĩ ĩmwe ya county iria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga anyitagwo mbaru kwa wĩingĩ, na president Kenyatta nĩ eranĩire gũcoka mwena ũcio rĩngĩ kũũria mũingĩ wa mwena ũcio ũgacagũra we na thirikari ya Jubilee gũthamaka ikereka rĩa kerĩ.